gĩkeno na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Family arata hamwe na andũ a itũra rĩa Kĩmũrĩ mwena wa Mwea monganĩte mũciĩ-inĩ kwa Lucy Wambura gũkũngũĩra mĩaka 112 ĩrĩa akoretwo muoyo. Pauline Njeri Mwathi nĩ mwarĩ wa Wambura na augĩte matabanĩtie igongona rĩrĩa gũkũngũĩra gũciarwo kwa nyina kuona arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona thengia wa gũkorwo na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari mwaka-inĩ wa 2015 no agĩcoka kũrigitwo na kũhona. Gĩkeno gitũ nĩ atĩ nĩ ahonire na kuma 2015 nginya ũmũthĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ona korwo aikarire thayũ mwaka ũmwe tũngĩcokeria Ngai ngatho. Twĩ ciana ithuothe tũnyitanĩire nĩ twarutire wĩra ũcio na Ngai agĩtũiguĩra tha na akĩmũhonia. Njeri aithũrĩtie atĩ magĩrĩtie kwandĩkithia thimũ yake nĩguo ahotage kwamũkĩra mbeca na thimũ no arĩa mandĩkithanagia makamagiria makiuga mwene gĩbandĩ gĩkĩ ndangĩkorwo muoyo. Nĩ twathire tũkĩenda kũmũrĩnjistĩra M-Pesa nĩgetha o mũndũ akamũtũmagĩra kĩrĩa ona agatũma na akaheo, lakini Safaricom nĩ mareigire makiuga gũtirĩ mũndũ wa 2012 wĩ thayũ. Makiuga mĩaka ĩyo atĩ nĩ kũhenania tũrahenania makĩrega kũrĩnjista until tũkĩhũthĩra namba ya mũndũ ũngĩ. Anne Wanjĩra wa Njohi nĩ nyaciarawe na nĩwe makoretwo magĩikara nake augĩte Wambura arĩ na hinya ona thengia wa mĩaka 112 na atindaga arĩ mũkenu na nĩendete kũganĩra ndũng'ano cia ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau makĩrũĩrĩra wĩyathi. Haha kũruga nĩ ahotaga kũruga, kũrĩa nĩ arĩaga, unless arware ngathiĩ ngamũcugurikĩra. Rĩu nĩ tũikaraga nake wega. Mau Mau na tũheaga rũgano ũrĩa mathiaga kũrĩa mũtitũ mbara-inĩ makĩhe Mau Mau irio na nĩ atũhe rũgano mũtumia makuire nake akĩrathwo eroreire. Wambura augĩte arĩ na magego make mothe na nowe wĩrugagĩra na nĩendete gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ. Kwanja irio nyendete nĩ mbembe nyũmũ. Gũkima ndaruga ngacoka ngakima na nyeni na tũrigũ kana waru. Rĩu ngũrĩa mboga na biũ kana ndũgie cumbĩ na mbende mũthere ũcio ngũigua wega biũ. Ĩndĩ ici njĩthĩ niĩ ndiiguaga wega. Endete kanyama ka ngũrwe na gĩtheri gĩtarĩ kĩhĩu wega, kĩu nĩkĩo endete mũno gũkanda na manyeni mathoroko atuaga akanĩka nja makoma akarigitha akaiga mũkebe-inĩ rĩu ekĩrage gĩtheri-inĩ. Tũhĩtũkanagĩra haha kũhĩtũkana, ũyũ arehete cukari, ũngĩ arehete marigũ, ũngĩ arehete nguo, ũngĩ arehete ona twĩ kũrĩa tũhikĩte ithuothe nĩ tũkoragwo twĩ mami ararĩa kĩ o mũthenya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmũrĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Inaina wa Kĩarie.